Hiramu naibu ni tonanyane na Hiramu agikara Mwiki na niti na uru nati kundu thuire ngimura ni njiguithikaga Mwiki ni kuri roho waku hakirathi iki uyu ngimura ni njiguithikaga Mwiki ni kuri roho waku ha ngimwira ndirenda thame tondu tumaga wira kwanja hindi ya covid ikabidi ndimutware nginya tukutoni na kibande kia media na wedari twakinya handu gakinya na ndi muno gutugatigana na bypass ngamwira ira ndiro semani na andu itaramenya no hindi ya covid andu hamwe no tore wiganire uria wikarite buroti ene miaka 15 na mwene ndakuingataga ona na ukiragiriria mieri ene na nilisema hapa watu waache kujisifu na shida. There is no glory in poverty. Na mutia gwita pesa ngoma. Hakuna pesa cia Kenya ni KICC na Kenyatta mbere. Tiri ngoma. Gutiri ugoci ukoragwo thina-ini. Ngimwira ibutageria guthama ona akiagithama yo kai stand by pass here. Daisi digwiciria ha no ta hete ibuira wa kumwakira everybody arago ibuke interiors there is power in relocation. Moving is bitter but moving is better. Iyo nethirie ngida muyira mwaka mweru ndia muyira nigetha tuikarange aria mehitie gukiaki. Moving is bitter. Ndĩrabundithagia Julius Hindegi Mena Frank Gimera, there is power of separation. Na ngimafundithia indo igiri na ningwenda munyite indo ici igiri kaundu gaka ndireka niko getagwo radio-ini na ngitiria ni kuri indo igiri. There is division and there is separation. Andu amwe marega kuma haria mari ati tondu andu aria mwaine nao ri me hau. Ni eko Njoroge James ni agereirie ruo munene mwaka wa 2010 nginya 2013 tondu Njoroge andoirie Nyathuna. Toikaraga na Njoroge Nyathuna no twakenagio ni Nyathuna niki tondu ni kuri magwo niga na Nyathuna ha murumire Nyathuna ni kuri magwo kuria kianda na mundu ndaimagwo nyeni kira giothe urenda wira gwotua. Hiyo tuonaga wina muturi maundu ma mangi bonda ni meigi riu kinya macambiki metagwo mwaniki wa Dania ni anaku riu twenda nyeni ri twathia kianda kia mundu tugatua nyeni ukagera ha mwaniki wa Dania ugatua Dania na gitunguru ukaumira. Yani twaturagira thina ni tondu wa kuona aria maturigicirie me hamwe na ithu. Riu tuonaga twina mutu twi sorted muthenya umwe ngitua mikwa Njoroge ni tondade ku coro ni no nguma Nyathuna. Imagine Nyathuna na ndari comedian ndaria na ngari ithatu kwaja kurite kuma taoni nginya Wangigi kuma Wangigi nginya Gikoni kuma Gikoni nginya Nyathuna niguo kana maheni na bado ndagera ya Ngeca no ndithi na ngari ithatu. Riu muthenya umwe ungeigwa Gikoni wage matatu ri mundu atwikanagiria gaburi maguru ngiaga ngari na nao ndaicoranetie na ni utuku nyithete CD ciakwa na mukwanju na ni nduma theri. Athuri nao mokaga ri matiranyona ndi wothe marona coka no ndimuheaga stories ciakwa nigetha cimumiririe. Uyu no akwire nima ndaikaraga mburu anana ithu ndui hawa kang'au niho ndaikara nie ngira uria tamakada na ritofu ndarutaga ndambe ngaruga na ngũ. Yani thina no ni tondu wa aria mandigicĩirie ri ni ndonaga ndi sawa kira Njoroge nie ni nguthii ni ndigũikara Nyathuna ringi tondu haha ndiona no thina na ndira kuma kuu tondu ndia CD cia ndike ikaraja na ciakwa
Ndio ngona kwa ndika-inĩ gũkũ na ndĩraikara haha. Arabu ngona one bedroom kũu nĩ 1500. Nĩguo kamwana mũtari one bedroom na wĩ mũtigĩre mũno gũikara one bedroom. Two bedroom akagiri thatu. Na nĩ ngari cigana gũthiĩ. Nĩ agĩkũũ mwĩkaga mathabu ma raithi no ndwĩkaga mathabu maya mangĩ marahũthĩka. Mwĩkũũ no ahambe nduthi igana akarĩa matumbo na cabaci ma 70 handũ ha mũndũ ũngĩ. Niĩ ngĩmwĩra I will go. Nĩkĩ ndaiguithĩka nyume. Gĩkũnja tũindo twakwa tũtiarĩ tũingĩ. Mũndũ athamaga na tukutuku. Na mũndũ athamaga ũtukũ nĩ gĩkondoro gũkũra. Mũndũ gĩkondoro gĩkũrũ athamaga ũtukũ. Ũkona mũndũ wothe ũrathama ũtukũ he kĩndũ kidogo gĩtarendwo maitho mandũ. Rĩrĩa ndathamire gĩkũnja tũindo twakwa ndathamĩire harĩa hetagwo haha children's home nĩ koragwo harĩa Wangigi harĩa he borithi Kĩbiko. Ndathamĩire Kĩbiko nĩho ndathire ngĩkombora nyũmba ya 5,500 one bedroom. Roho wa thĩna ũkuonagia ndũngĩhota no wakinya harĩa ũrenda gũthiĩ nĩ ũkoraga nĩ ũrahota. Andũ amwe uronaga maregeire handũ hamwe meciragia nĩ kũhota matangĩhota harĩa no rĩrĩa magakinya hau nĩguo makamenya nĩ ndahetwo ũhoti wa gũka haha nĩ niĩ ndaregaga. Na nĩho ngwenda kũmũbundithia the spirit of division and separation. Division is demonic, separation is godly. Ngai arorire akiona atĩrĩrĩ Ibrahimu nĩgetha ahote kũmũrathima I have to separate them. God did not bring division. Ndamatigithũkanire matuĩke brothers. He brought separation. Ũguo ona Loti agĩthiĩ oi Ibrahimu no mũrũ wa nyina no mamawe oi ũguo twatigana na mũndũ ũyũ ewi ndarehire division arehire separation. Nigetha ũyũ Loti tondũ interest ciake tita cio ũyũ ũndũ ũmwe mũriganagĩrwo interest cia nene ticio cia ndũng'ũ ona me cousins. Maticiaga interest. Loti merwo nĩ Ngai mathure we akenirio nĩ kũrĩa kũmeru nyeki ya green. Arorire ũguo akiuga Ngai ngwenda gũkũ. Ibrahim nake akiuga niĩ ngũthiĩ kũu irĩma iria igũrũ magĩseparatwo. Kĩrĩa Loti aimĩtwo kũmenya nĩ atĩ nĩgetha mbura yũke gũkũ enda yambaga kura. Ibrahimu akĩambata agĩthiĩ agĩtheremera kũrĩa. Loti gũkũ atigirwo nĩkuo nginya mũkatuĩkagĩra mahiga. No nginya Ngai angĩamaseparatire nĩgetha Ibrahimu athiĩ ona andũ metĩkie kĩrathimo nĩ gĩake tondũ mũka ndaciaraga. Rĩu mangĩikarire na Loti ona aciare andũ mangĩuga mwana nĩ wao. Ũmũthĩ andũ amwe mwĩ gũkũ tua matua ma gũthiĩ. Andũ arĩa marĩ na mangũ maugire nĩ tũgũkwĩra haha na handũ ha tũkwĩre haha Mr. Njoroge nĩ twakũhe rũtha cũnga. Andorire maitho manyihire na nĩguo wendire Ngai mwaka nĩguo Ngai arakũhonia. Kuoya atĩa ũkinyĩte ha mangũ iguo rĩo ngĩ ũrarũndi kahora mũndũ mwaka ũyũ no ũrarũndi ta kĩrĩa neti ya tene. Andũ arĩa marĩ na mangũ maugire atĩrĩ twaikara haha no tũgũkua na wona twathi kũrĩa marĩ itũũra-inĩ ona kuo no tũgũkua. No andũ arĩa tũkuĩre haha kaba tũthiĩ matũrage tũkue ta njeci tũrũgamĩte. Nĩ ndĩrenda mũgĩe na roho wa kuma. Ta njĩra korwo niĩ ndioimire mũngĩrĩkũ. Ndaihũririe ngĩoya Biblia yakwa ngĩkũra. Ngĩũka ngĩambia haha na guoya mũingĩ mũno. Na nderĩte twagacirika mũgũtigwo haha niĩ njoke kũrĩa. Ndĩmere horerai gwitũ family nĩ tũgũrũka mweri wa ĩrĩ. No nĩ tondũ wa kwĩihũria na gwĩtĩkĩra gũthiĩ
Ngai heudu au magia mundu thutha naguo wetekera guthi umuthi ndamugwatia roho wa guthi na kuma umuthi ndukeatage ni mwendaine na landlord teni jikarite hake miaka 15 anyendete tigo kwenda wi ngombo yake ati anyendete onta makanende kagira nginya kwirita ndale mutokora mieri iri akindekera my friend ohoro icokire ritige gukuritohera muno ndugakumie thina mwaka uyu don't praise poverty tuga ati Ngai ninyendete Ngai tondu nyene ngira ciana ciakwa makuno turi hau na ngima igocaga muno atiri ugoci wi matu we makuno-ini makuno no maririri kuigua ni uramenda ni undu wa afya tiga kugana maundu macio ati ni mwe ni ndiraturire meko ino Ngai ni waciama muno a invent kiundu niki meko yakwa rathirire rathi ha mundu wa grinder aratinia mwena tarika murango na aratinia kamwanya ha iguru ndariga na nguri no kona mundu akigocera undu uriku ndukanegocere thina never praise poverty never mwaka uyu ndukagane thina ira mwathani nie na thina ni twaimanu na nie ndikaina thina ndikaugoca ringi tuturie ha na nyimbo gukuthi gutiri no akwira ni wota na mbia cia kugura abroad tena gutiri handu ingihuruka gutiri handu ingihuro ndwethe ngiriga na ngutware Diani tuhuruke wega kuu tindi mugendi urathie mugendi uri koti ndagithurai mugendi ni ndona na gikari ukaigua athiete South Africa athiete mabururi 10 ucio niwe ugwe mugendi let me tell you thanju icio waigua mandiko-ini twaturiirwo citiroka haha turi ni ithuĩ turathi kuria cire gutire mugunda urumagio ta ngari ugoka niwe uthie kuria thanju icio ire yes wathi ucikore ti God ndiragwitikia mwaka uyu thanju ciakwa ni ndinangi no rihite nyumba ya gukobora mieri 8 tenigetha haria mbia cikagira we urio praise the name of the Lord uretia thanju ciaku na aya mendagia migunda awakiri na ndu watonya nginya ofisi yao kuria ka muno arihe kahora maundu mangi matigoka tonu wahoya magoka tonu waumagara haha ndungiukira ona ungituria maru wiki haha Ngai ndaguthaitha ona umwite maritwa mothe Ngai kihoti yothe umwite uria wothe etago uturitie maru ha utangiri ha ngari gutire gatahwo neyo haha ne gwitia ucoke uthie cieko cikume yes lazima wa Kristo tukubali sio kila wakati miujiza ndugu kihudhira bia muno na kugaragario my friend gutiri hindi ukona kanitheno ta no tugerie botop koma ndakugaragaria nginya haria wokera na nyumba ndiku akuna Ngai arathimaga wira wa moko wa mundu na niguo tubati gwika mwaka uyu Ngai ni aturathimire wira wa moko maitu umithio tugure kiria tweriragĩria ucio niguo witikio tubati gukorwo naguo no we witikitie ati wahituka ha uhorerete uguo nafu na kiria na mbegu kanitha no tuturuta mbegu ithu turanagia hwae ndu ithu uthaotha gukana mbegu uhande mugunda-ini muhenju goko karugama weterere tuĩ twakwa ati gwitikirwo ni tu ugetikia roho waku akwira no agure nginya mugithi utwarire reri-ini ri maundu mangi activate them in faith but also spiritually and through action no umuthi ndamutigira roho mwetu wa kumagara itikirai kumagara